Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atwarahũrĩte tũũtũre na tũwĩikare na tuĩke kĩrathimo harĩ ithuĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai akũhotithĩtie gũtwarana na niĩ na gũkinyũkanĩria tũgĩthoma ithomo rĩake. Mbere ndaya kamũira tũthomete ithomo rĩa ũmũthĩ, no ngwĩhoe tũgĩthiĩ gũthoma ithomo rĩrĩ, we ũrathikĩrĩria na ndũ subscribe-ĩte ũikũrũke hau thĩ click subscribe nĩguo rĩrĩa ngũrehe ithoma rĩerũ ũgakorwo ũkĩrĩnyita ĩmwe kwa ĩmwe kana ona ihenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo Ngai atũrathimĩire tũhote gũthoma kiugo gĩake kuma Athamaki wa mbere 18 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 46. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona narua nĩ namba 434 o nginya 436. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ maandĩko-inĩ make matheru kuma ibuku rĩa Old Testament, Athamaki wa mbere. Na nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija mwaka wa 3, akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩngoiria mbura thĩ. Elija agĩgĩthiĩ kwĩyonania he Ahabu, nayo ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno kũu Samaria hĩndĩ ĩyo. Nake Ahabu agĩgĩta Obadia mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nake Obadia ũcio arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno, nĩ ũndũ nĩ gwakinyire atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova amanine biũ-rĩ, Obadia ũcio nĩoire anabii 100 akĩmahitha 50 ngurunga-inĩ, akamaheaga irio ona maĩ. Nake Ahabu agĩkĩra Obadia atĩrĩ, thiĩ ũgere bũrũri wothe ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maĩ, ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki tũhonokie mbarathi, ona nyũmbũ itigakue, nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ citũ ciothe. Tondũ ũcio magĩkĩgayana bũrũri ũcio o erĩ, o mũndũ aũhungure mwena wake. Ahabu agĩkĩgera mwena ũmwe wa wiki, onake Obadia akĩgera mwena ũrĩa ũngĩ arĩ o wiki. Na rĩrĩa Obadia arĩ njĩra agĩthiĩ, agĩtũngwo nĩ Elija akĩmũmenya, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, ĩ nĩwe mwathi wakwa Elija? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Githĩ ũkere mwathi waku ũũ atĩrĩrĩ, Elija egũkũ? Nake agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ njĩhĩtie wĩhia ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũkwenda kũneana niĩ ndungata yaku moko-inĩ ma Ahabu anjũrage? O ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe kana ũthamaki mwathi wakwa atarekanĩtie ũgacario kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa moiga atĩ ndarĩ gũkũ, akehĩtithia andũ a mũthamaki ũcio, kana rũrĩrĩ rũu moige nama atĩ matikuonete. Na rĩu we nawe ũkuga atĩrĩ, thiĩ ũkere mwathi waku Elija egũkũ. Na nĩ gũgũkinya atĩrĩ atĩ ndathiĩ o ũguo njehere harĩwe, Roho wa Jehova egũcoka akuoe agũtware kũndũ itoĩ. Na tondũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ njĩre Ahabu ũhoro ũcio, nake acoke akwage-rĩ, no kũũraga akanjũraga. No rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova gwata ndĩ o mũnyinyi. Kaĩ we mwathi wakwa ũtakĩheirwo ũhoro wa ũrĩa ndekire hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova, ũrĩa ndahithire andũ 100 anabii acio a Jehova, o 50 ngurunga-inĩ, na ngamaheaga irio ona maĩ? Na rĩu we nawe ũkũnjĩra ũũ,
thiĩ ũkere mwathi waku atĩrĩ, Elija egũkũ, na nĩ kũũraga akũnjũraga. Nake agĩkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndugamaga mbere yake-rĩ, ti-itherũ ndirĩ hingo itekũmwĩonithia oro ũmũthĩ. Tondũ ũcio Obadia agĩgĩthiĩ gũtũnga Ahabu akĩmũhe ũhoro ũcio. Nake Ahabu agĩthiĩ gũtũnga Elija. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu onire Elija-rĩ, akĩmũũria atĩrĩ, mũnyarĩrĩ ũyũ wa andũ a Isiraeli nĩwe ũyũ? Nake agĩgĩcokia atĩrĩ, niĩ ndinyariirĩte Isiraeli, no nĩwe ũmanyariirĩte, mwĩna nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova, mũkarũmĩrĩra ma Baali. Na rĩu rekania ũnyunganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli. Tondũ ũcio Ahabu akĩrekania he ciana ciothe cia Isiraeli, akĩũnganithia anabii mathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli. Nake Elija agĩgĩthengerera harĩ andũ acio othe, akĩmoria atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ? Kũngĩkorwo mũgũtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũgamĩrĩrei. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmagĩrĩre we. Nao magĩgĩkira matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Elija agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ nyiki, no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no anabii a Baali nĩ 450. Tondũ ũcio nĩtũhoe ndegwa 2, nao marekwo methurĩre ndegwa ĩmwe, mamĩtinangie icunjĩ, mamĩigĩrĩre ngũ igũrũ, na matigekĩre mwaki na thĩ. Niĩ na niĩ njoke thĩnje ndegwa ĩyo ĩngĩ, ndĩmĩthondeke, ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ, no ndigekĩre mwaki na thĩ. Thutha wa ũguo inyuĩ mũkaĩre rĩĩtwa rĩa Ngai yanyu, na niĩ ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩcokia ũhoro na ũndũ wa kũrehe mwaki-rĩ, ũcio agĩtuĩke nĩwe Ngai. Nao andũ othe magĩcokia makiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio waria nĩ mwega. Elija agĩkĩra anabii acio a Baali atĩrĩ, wĩthurĩrei ndegwa ĩmwe, mwambe mũmĩthĩnje, mũmĩthondeke, nĩ ũndũ inyuĩ mũrĩ aingĩ. Thutha wa ũguo mũkaĩre rĩĩtwa rĩa Ngai yanyu, no menyai mwĩkĩre mwaki na thĩ. Nao magĩkĩnyita ndegwa ĩrĩa mahetwo, makĩmĩthĩnja, makĩmĩthondeka, magĩgĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Baali kuma o rũciinĩ nginya o mĩaraho, makiugaga ũũ atĩrĩrĩ, Baali tũigue. No hatigana kũiguo mũgambo kana mũcokia wa ũhoro ũcio. Nao magĩkĩina makĩrũgarũgaga kĩgongona-inĩ kĩu gĩthondeketwo magĩthiũrũrũkĩirie. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaraho yakinya, Elija akĩmanyũrũria akiuga atĩrĩ, anĩrĩrai na mũgambo mĩnene mũno, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ Baali atakĩrĩ Ngai? Hihi ena maũndũ areciria, kana agacendũka, kana agathiĩ rũgendo, kana hihi agakoma na no mũhaka arahũrwo toro? Magĩkĩanĩrĩra na mĩgambo mĩnene mũno, magĩtemengaga na hiũ na tũtimũ na ũrĩa mĩtugo wao watariĩ, o nginya magĩkĩnyũrũrũkĩrwo mũno nĩ thakame. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ ona mĩaraho yahĩtũka, magĩikara oro ũguo makĩhoyaga Ngai yao, o nginya ihinda rĩrĩa magongona ma hwaĩ-inĩ marutagwo. No rĩrĩ, gũtigana kũiguo mũgambo kana mũcokio ũhoro ona ũrĩkũ, ona kana mũrũmbũiya waguo.
hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩhĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Nake Elija akĩoya mahiga 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga. O we ũrĩa werirwo ũũ atĩrĩrĩ, rĩĩtwa rĩrĩa ũrĩtagwo nĩ Isiraeli. Nake Elija agĩgĩaka kĩgongona gĩa kũgocithia rĩĩtwa rĩa Jehova na mahiga macio. Ningĩ akĩenja mũtaro ũngĩiganĩra ibaba 2 nene cia mbeũ cia kũhandwo, ũkĩrigicĩria kĩgongona kĩu. Agĩkĩara ngũ wega, nayo ndegwa ĩyo akĩmĩtinangia icunjĩ, agĩciigĩrĩra ngũ igũrũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, iyũriai ndigithũ 4 maaĩ, mũmaitĩrĩrie ihaki rĩrĩ rĩa njino o na ngũ igũrũ. Ningĩ akiuga atĩrĩ, ĩkai o ro ũguo ihinda rĩa kerĩ. Nao magĩgĩka o ro ũguo ihinda rĩa kerĩ. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩkai o ro ũguo ihinda rĩngĩ rĩa gatatũ. Nao magĩgĩka o ro ũguo ihinda rĩa gatatũ. Namo maaĩ macio magĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu mbarĩ ciothe, o naguo mũtaro ũcio ũkĩiyũria maaĩ. Na gũgĩkinya atĩ ihinda rĩrĩa kũrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ, Elija ũcio mũnabii agĩthiathia hakuhĩ na kĩgongona kĩu, agĩkiuga ũũ, we Jehova, Ngai wa Iburahĩmu na wa Isaka o na wa Isiraeli, ndagũthaitha ũmenyithanie ũmũthĩ atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, o na atĩ niĩ ndĩ na ndungata yaku, na atĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe na uge waku. Njigue, we Jehova, njigua, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgwa ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, o na ngũ, o na mahiga, o na rũkũngũ. Namo maaĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ ũkĩmacũna biũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio, makĩgũa maturumithĩtie mothiũ mao thĩ, magĩkiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Nake Elija akĩmeera, nyiitai anabii a Baali na mũtikareke o na ũmwe wao ahonoke. Nao magĩkĩmanyiita, nake Elija akĩmaikũrũkithia, akĩmatwara karũũĩ-inĩ ga Kishoni, akĩmooragĩra ho. Thutha wa ũguo, Elija agĩkĩĩra Ahabu atĩrĩ, ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ he mũhuyũkanio wa mbura nene. Tondũ ũcio, Ahabu agĩkĩambata akarĩe o na anyue, nake Elija akĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ ka maru, nake akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, tambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria, akiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Nake Elija akiuga atĩrĩ, thiĩ rĩngĩ o nginya ũhingie mathiĩ 7. Na gũgĩkinya atĩ ithiĩ rĩa 7-rĩ, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ, narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elija agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũkeere Ahabu ũũ, thondekithia ngaari yaku narua ũgĩikũrũke, nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Na gũgĩkinya atĩ kahinda kanini gathira, igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu hamwe na rũhuho. Gũgĩkiura mbura nene mũno, nake Ahabu agĩgĩthiĩ agĩkinya Jezireeli ahaicĩte ngaari yake. Nakuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe na Elija, agĩkĩhotora njohero, agĩteng'era mbere ya Ahabu nginya o itoonyero-inĩ rĩa Jerizeeli. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme ituĩke cia gũteithia ngoro yaku o na muoyo waku
ona mũtũrĩre waku, na ikũrathime mũno makĩria no ũtaũkĩrwo kũringana na ũrĩa we akwenda ũtaũkĩrwo. Nĩ ũndũ wa ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma mathomo macio mangĩ kũringana na ũrĩa Ngai agũtũhotithia na ũrĩa agũtũhe hinya. Na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twaranĩte naniĩ, na ngakũria o rĩngĩ ũsubscribe. Tindia thayũ na Ngai akũhe gĩkeno na agũtũrie. Thengiũ.